Gatho nyingi muno makiria ni twacokereria guko ni Kwega TV tabarira ni rikiuma goine tugakunyita ugeni uringi ari tuko tukigira thiini wa ikereka ringi kuria tuko tukimurika muno makiria horo igumene no tongoria wa bururi tukimurika mutho wa umuthe tuko tukirora makigi horo wa meri ria githie na mbere na ni merio gatagati ka mwaho wa Azimio na mwaho wa Kenya Kwanza uria uragituika niguo mwaho wa thirikari kiria kinene muno makiria toria gatheti ira ikorwo ikiuga ni horo igumene na mihaka na ni kwari na ohoro ukigamina na BBI mbere yo na maundu maingi maria mari thiini wa BBI gwatuika ati nimo marahana ta marakorwo magicokera kiuria kinene hi ni BBI iracokio na njirenge na ikorwo ni gwicoka na njirenge mu Kenya wa kawaida na ikorwo kigunika nayo na muno makiria mufumo uria ukiri thiini wa bururi wa gema kugunika na meri ino na njira ihana atia kunyitio gani thiini wa direct tuko twina muthuri wa mwanya muno makiria muthuri gwitwo Harrison Ng'ang'a kuma kuria kaunti ya Kiambu akorwo kiri mutongoria wa mbeu njithi mutongoria wa arutwo othe a university odumwe na colleges monocio wa Kiambu na tuko tukirunga nake muthi wa umuthi na tukiuga ni ngatho cia mwanya muno makiria no twari kwera na baitu ya ifu 17 7 kuri wa Facebook ya TVKE mutambo witu wa Twitter Twega TV thina mbere ukoto ikeneria na iko na kirio giothe no ikorwo gitumana guthii na mbere na gucangira thiini wa direct itu muthi wa umuthi tukonyitie ugeni karibu sana sa thank you yabegeithie mwiroreri and introduce wega iria jitagwo Ng'ang'a wa Mwiruri kana Harrison Ng'ang'a niguo ota bishop yes na ni ngumite kuria mwena wa Kiambu county na ni ngitongoragia ugo wa kiuga kiama kia arutwo a university na college niguo na gacoka gatongoria kia Limuru yetagwo Limuru Scholars Association yes ni ngatho cia mwanya muno makiria twakena muno makiria ni gwitikira guka ona short notice je turari tukorwo na njamba gwitwo mutito wa Njoroge ni ndo wa mihango ya gwaka bururi tutigukorwo twi nake na tumwendithĩrie muthenya mwega ya gutinda kuria kundu gwitagwo Njoro oka atari waru kuma kuria tondu Njoro na Elbago ni tiharaihu na gwitu ni kuure gwiroka ni gutukira na irebe muria wa niguo bakiga ni ngatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira guka kwarania na ithui na muthi wa umuthe tuko tukiaria horo wa kindu gitagwo merio ya wiguano gwiciria ritirita ria mbere turagiko tukiona merio na kirikuo bwana Harrison na hino twire ni gwiciria merio no tondu tirita ria mbere tuonete merio na gifomu ria mbere gikoni gifail kiuria kimwe indire uria muno makiria no gwiciria merio no ni uko ikinyanira kana o gabicira karia turakorio tukigara no ko twerekeire gwiciria merio no yokite mbere-ini na tungirora muno merio haria yaingiriire muno haria andu riu maukire gukimenya ya merio ni ha handshake yoka 2018 hindi ria Uhuru uri urakire former president makiaragia na Honorable Raila na gwiciria hindi yo tita hindi ino turakionire talks ni ciagia committee ni ciagia kukigia andu angi moka maretwo technical committee hindi yo merio gwiciria yaririo ni andu eri kana yakiaririo ni andu angi aria tutakionire in the limelight na gwiciria inclusivity ya hindi yo ni atumire gukona a lot of questions tondu kaingi ona aria makiri ciama-ini icio matiakorirwo included niho wonire ona njatukano yoka muno nginya kiama-ini kia Jubilee tondu angi maiguire haha ithu tutina korwo included na miario yo na tutinamenya kiria giakiaririo na gwiciria hindi yo yothe talks sioka tondu haha mundu akorwo agiciria ni ndira benefit ki kuma he miario ino ndigakorwo ati twathie kwaririria na turateithia andu angi na gwiciria hindi yo tutionire a lot of benefit ona ukiuga Mount Kenya ungirora munini wa president Honorable Rigathi thaisi augaga kiria giatumire thirikari iria irari hau mbere igwe ni tondu kuma handshake gutiri kindu giekikaga guku Mount Kenya ona ukirora agithie ground ku launch project iria marakira launch thaisi marauga icio project cia rugamire ni ario yoka so nona makonia muikari wa Mount Kenya ati ithue he miario tuti benefitaga tuke miario ino riu irakiendelea thaisi na nituonete nginya atongoria ingi kuma nginya gitaro-ini giki gitu kia Mount Kenya makiuga
ithu tutirona mĩario ĩno ĩgĩthiĩ handũ tondu kaingĩ niĩ ngwĩciria na nĩ weganga twĩ ta bũrũri tũgĩe culture ya gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano tondu thĩna witũ nĩ atĩ tarĩu thaa ici twĩna mĩario na nĩ mĩario mĩega tondu nĩ ĩkĩrehete thayũ na tũkiugaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ very important ta thayũ wĩ bũrũri-inĩ yes no kaingĩ tũkona ngwĩciria issues iria cirarĩrĩrio mĩario-inĩ ĩno nĩcio atongoria makoragwo makĩrora na ithuĩ twĩ ta andũ a Mount Kenya no nginya tukirore ici issue ni ciratu affect na ciake discuss hena benefit tugakĩgain angĩkorwo nĩ wagĩkorwo na maumĩrĩria ma mĩario ĩno so gwĩciria niĩ ngiuga handũ ha mĩario wa mbere nĩtũkĩonete thayũ no tũkiuge mĩario nĩ yakĩrehe ũndũ ũmwe wa thayũ no kaingĩ nĩ ũndũ wa siasa mĩario ndĩũkaga gũteithia bũrũri tondũ andũ manjagia gwĩpool nĩ ũrakĩonire ihinda rĩrĩ rĩkuhĩ nĩtuonete atongoria rĩu makanjia mĩario ĩngĩ ũyũ akagucia mwena ũyũ akauga niĩ ndirona mĩario ĩkĩbenefit andũ tũronire nginya ira mũnini wa president akiuga ona mĩario ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩenderea tondũ aya andũ nĩ maharirie magĩkorananga kũrĩa Mombatha makĩrĩkia discussion na Honorable Raila agĩtia kĩrĩa etagia nĩtũronire makiuga discussion so gwĩciria nĩ ũndũ wa siasa mĩario ĩno ndĩũkaga gũkorwo fulfilled in the ũrĩa andũ marendaga tũtionaga atĩ promises kana maũndũ marĩa mũndũ tarĩu we no uge atĩ haha tũrarĩrĩria cost of living no tuonaga ta harĩa background hena agenda ingĩ iria citateithagia Mũkenya nĩguo reke tũranie hau wa gwetaha mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua mĩario na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua roka gũ confirm guoya ũrĩa andũ makoretwo menaguo tũranie atĩrĩrĩ hihi no gũkorwo kwĩna ũma atĩ atongoria nĩ marĩtie na hihi nĩ ũgwati ũrĩkũ tũngĩkorwo twĩnaguo atĩ gũkorwo atongoria nĩ marĩtie toguo wagweta ũhoro wa 2018 agũkorwo atongoria acio makĩnyitana mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta na mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga na rĩu Raila Amolo Odinga ningĩ makorwo makĩnyitana mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ William Samoei Ruto nĩ ũgwati ũrĩkũ bũrũri ũkorwo wĩho tondũ na ũhoro ũcio ĩno wahota gũkorwo ũkĩrĩ wa ma ũgĩkĩririkana wega na kwarĩ na president wa Tanzania gũtuĩka arĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũhoro ũcio ũkahana tarĩ kũhithwo wahithagwo mũndũ gwĩtwo Samia Suluhu ningĩ tũgakĩona mũningĩ mũndũ gwĩtwo Obasanjo gũtiarĩ na ũhoro wa kwanĩrĩrwo atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na atongoria aingĩ magĩkoretwo magĩkuruhania na mĩario nĩ kwĩna mũndũ gwĩtwo Senator Coons gatagatĩ ga atongoria aingĩ tũgĩkorwo tũkĩonete gatagatĩ magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩrehe hamwe mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga na mũndũ gwĩtwo president witũ hihi nĩ ũgwati ũrĩkũ tũrĩ agĩkorwo atongoria erĩ na makorirwo magĩcemania ngwĩciria o ũrĩa twakĩonire 2018 tondũ no andũ erĩ megũcemania andũ gũkĩmenya marĩrĩria kĩ na kaingĩ haha ũrĩa niĩ njugaga andũ mathiaga makegucĩria mwena wao tondũ bũrũri ũyũ ngwĩciria kwĩ andũ apart from siasa kwĩna andũ businessmen magĩkoragwo mũndũ akĩgucia biacara ciake mwena ũngĩ so nguga ũgwati ũrĩa tũkoragwo naguo twĩ ta bũrũri atĩ harĩa twathiĩ tũtiramenya nĩkĩĩ kĩrarĩrĩrio tondũ hau mũndũ ena chance ya gũkiuga kĩrĩa ye arenda tondũ rĩu hau we no ũkiuge niĩ ndoreraga biacara niĩ maũndũ macio ma cost of living niĩ mũgathondeke no niĩ biacara yakwa haha niĩ niho ndĩrenda mũhutĩrie na ngwĩciria nĩkĩo iyo nĩyo ĩkoragwo worry ya Kenyans ndigakorwo atĩ andũ aya maria marĩ erĩ na nĩkĩo kaingĩ ona ngĩona majority leader akiuga reke ici talk citwarwo handũ public na ciĩkĩrwo in the media nĩgetha discussion iyo ĩkĩenderea ndigakorwo atĩ hena indo ingĩ ciraingĩrio na hau nĩwonete yes no uga senator wa US nĩ akĩrĩ haha tũiguĩte president wa Tanzania nĩ arĩ haha tũtingĩkĩmenya macamania makiugaga atĩa tondũ no mĩario ĩno ndĩakĩrehirwo atĩ handũ media-inĩ kĩmenya president agĩũkire akiuga carorai haha ĩkĩrai thayũ no ũguo nĩguo ithuĩ tũregĩciria no in the background tũtingĩmenya na the worry ĩkoragwo ndigagĩkorwo atĩ tũrathiĩ kwarĩrĩria personal interest na personal issues iria citarahutia Kenya arabu tugacoka harĩa twarĩ maũndũ ma BBI tugacoka ũguo cokete thutha na kaingĩ
ona atongoria riu manjagia kuyeheria tondu amya ndugi kimenya andu marakiaririe ki gai kondo akiri hau tukona gwanjia kugayukana buri ukagayukana tondu hau ni uguo wanjagia kuona mirengo ingi kauga nie ndirakiui ithu turona andu ni mararire macemania na tutikiwe mararirie ki ithu reke turore mwena ungi yes ego turani horo wa kindu gitago interest ya time na turona ntuonete mundu gutula ila Odinga akiuga komerede ko githirete thiini wa thiko 30 tugucoka mirurungano-ini no ndathikiriria merio ya Kimani wa Icung'wa mubunge wa kuria Kikuyu na mutongoria wa ingi thiini wa bunge ya gibururi Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa akauga merio no ndiriramberia tondu ni kuri marari the foundation na thutha ucio merio ni uko igitiki ginya thiko 60 hihi the factor of time nayo ni atia kurathie na mbere no tuge merio no ni ihinda irate kana ni atongoria marateanira mahinda tondu tuonire ginya hindi iyo ya merio ria ya mbere ni kionguritie kiuria kiu ugakora tari kuigucia maregucia ni kuririkana ginya horo wa issues iria marehaga ukaigua matireguithaniria angi makira angi matikambe kurehe issue ino neno horo wa mahinda naguo atia gwiciria mahinda ndakionire majority leader na the committee makiuga o marenda maheo 60 days tondu wa mbere no ginya committee yo ikiingirio ikikorwo watho niguo nturonire matwarire direct kuria national parliament maragitwara senate na marakiuga senate makiheo special sitting to makire recess no ngwiciria haha time ungirora issue iria ciraheanwo ni the both side nino njuge ona miario yaga kuoya 60 days yahota guthii na mbere tondu ungirora he aria marahutia ABC he aria angi marenda boundaries ingirio he aria angi marenda cost of living kiria gwiciria haha committee kiria yagirwo kurora ni issue iriku priority ni issue iriku mukenya arenda thaici e address tondu ungirora he issue ingi cingieterera taru issue ya boundary turio na time turio na mwaka omwe kuringana na constitution no riu ungirora issue ta ya cost of living iria gitumaga ukigie maandamano up and down na maundu ma ABC maundu macio no makiambe marorwo so gwiciria haha time ni tukirore priority issue iria mukenya eharia ground arenda kuona ski address woni iriko tukirore riu tondu gwiciria nie magi address cost of living ndigwiciria riu mukenya no akiuge atiri ndina right ingi ya ukigoma tondu ABC ndiragituhutia thaici gagiuka githurano kiria kingi nora ngwiciria ha no kurora priority marore issue iria irenda agency isi 30 days honorable Raila arakiuga marore in the 30 days no tukihote gukireduce tukiaria horo wa cost of living nigetha agikomierio ni kwenderea tondu ni no ndirona ni kwenderea muno ungirora kaingi uria mierio ino ithiaga ikanjia kuingira siasa aya makarega guka uyo kauga ni umuthi ndigukorwo ku agande mucemanio ku so mambe marore the priority areas ya mairo kuhutia majie nacio nigetha merio ingigathia ati yoe longer than expected issue ingine cigako cigi follow tondu hena issue ingine ingi cirenda a lot of legal work especially boundaries ugaigua angi marenda constitution ya ABC cenjio niona mwena wa Kenya Kwanza ni urahutia maundu ma CDF so reke marore priority niki tungihutia thaici in the few days nigetha haria mbere issue ingi cigi makirora maundu ma legalities and everything iyo no yo longa naguo na johoro wa kindu gitago structure na team ile ciaguritwo ni umurikitwo muno makira ndikwenda tucoke he maritwa mau no ni harakorio kingiro ginya technical team kiuria giakwa ni horo igemene na ginya mundu gutwara ila Amolo Odinga niguririkana nowe wakoragwo akiri muharine wa mbere yo korwo kiuga tukwenda andu angi kuma honge ingitiga aria me thiini wa bunge no ndarona thiini wa technical team yake kodirahitia amwe ni aria mari thiini wa bunge no gutuika thaici matire thiini wa bunge his structure nowe ni kuiganiritie ta mundu kiumbe na hi yake ni mafuti gukorwo makimihoka na tukiari uguo wakorwo kiugita horo wa ABC horo igimene na kindu gitagwo garama ya muturire ndeciria no tukorwo twina economist thiini wa team no gwiciria no tukorwo twina aria mekire thiini wa LSK no tukorwo twina hunjia na maundu maria mangi ni ndu wa nginya horo igimene na IBC tondu atongoria no magacoka ningi maikare thi makorwo makirurwo ni ndu wa kindu gitwa ABC hede ya ithurano itiganite tondu ekono mundu agaruga magituro gia president ne akorwe governor ne akorwe mbunge na maundu macio mangi mothe structure no ni ugwiciria ni ukinyiriria muoroto wa issue iria cirehetwo thiini wa metha eno ngwiciria ningirora
especially the technical committee ungirora mwena wa Azimio uratongorio ni Kioni Honorable Kioni urio kikoretwo no tuthufuria hana haria mwena urio ungi waitongorio ni etagwo Muthiomi na ngwiciria uria masuggested hau mbere ni wega tondu issues ingi ona ungirora ngatheti umuthi ona health workers kiama kiria kia medical association ona oni marenda ona oni marenda gukorwo miario-ini ino to marauga ona mukiaririria cost of living mukaririria ki ona ithu turenda mwariririe universal health care so gwiciria ni ngirora miario na tondu haria turenda ithu turenda maundu ma cost of living cost of living kaingi ndingicombwo ni politician tondu politician maria njio kugucaniria o thiini wa miario so ni structure ona iria ingi propose na ni ndironete tondu riu marakienda ikorwo a constitution thing committee ati no gukoragwo na kiama gia kurora talks after every election ni tondu tuonete gwiciria culture ya bururi uyu andu matietikagira gucindwo so gwiciria mangimika in a professional way na ikorwo constitution ini ni wega riu makirore ni expert ariko tugakorwo tukirehe hau mbere uria wauga andu a LSK kurora watho economist tondu wathie kwariririo wa cost of living mundu okena thufuria uyu ungi ugeni ndira reduce fertilizer atire kindu tukuona realistic no expert meguka maugi atiriri asa ngwiciria cost of living ingithie thio economically na iria turakiuga ni marakihuthiraga githomo yes so ngwiciria ni wega consideration ya professionalism in this committee ni kindu very important nigetha tugakoragwo turi huraga siasa ginya na committee ta ici na ni committee ciagirwo kumana a discussion na ciume na issues iria ciguteithia mu Kenya so tungieheria a lot of politics in these talks no tukona very sober talk so ni ngiona structure reke more expert reke marehe expert theini ha kurehe politician aya maricokanagiria TV ni mauma talks magathie ngari iguru magacokaniria tukaga kuona the benefit iria expected neguo ena kiuria kinene muno makiria gibeni na kindu gitagwo public participation na ni ndu koretwo ukihuthio na njira nene muno makiria gwiciria ni ugitikirania nani theini wa bururi witu wa Kenya theini wa meri no ndathikiria meri ya mundu witwo Kimani Waicung'wa mheshimiwa Muthoni ona kire thiini wa gatheti ni ndu mwandike arauga meri ino igukorwo ikihanika ni atongoria aria mathuritwo system ino na aria magithuritwo kuma kuri technical bench ona kwa kono tukimete uguo no mundu ungi wothe wina kuria nja ginya andu megutwo KMPDU magikoma kureha mateta mao nyonete mheshimiwa Ndindi Nyoro wa kuria kiharo na akiaria na atongoria aria angi magithie na mbere kuria ciuria ni ndu wa issues iria ci metha-ini gwatuika riri ni inegene kuri na Kenya no marauria cost of living niki kiratuma ndikambe kuirirwo metha-ini ginya ihinda riri no gweterera hihi ugwiciria mu Kenya afati guthikiririo na njira hana ati na tukiuga atongoria ni tukihokeire ta bururi okorwo magithikiriria meri no okorwo magicokana na okorwo makiarania public participation ego ikinyanirio te thiini wa meri no ngwiciria haha no involvement tondu ona kiria kiahota gwatukora haria mbere ni magoti tondu kaingi bururi uyu ngwiciria maundu mothe mathia na mbere igoti igoke kauga public participation tondu ona miario-ini no tutionete andu magitio views tutionete akenya makirwa atiriri inyue niki murona gita priority murenda to address haha ni ngwiciria the politician aria priority ya leader so uria uga ni o marakirehe haha metha-ini no ngwiciria ni wega ma open the floor toko discuss kire o maragiciria ndori wajia kuona ciama cia kwiyukiria uguo rucio tukaigua private sector ni oka yarehe maundu make rucio tuigua association ingi ni oka yarehe maundu make so no wega ma open up the floor apart from the topics na ni marakiugire ati maheana by Friday topics maundu maria magirwo kwariririo makoma maigitwo metha-ini so no wega gwiciria ma open up to Kenyans makire Kenyans ona inyu murakiona talk tondu gwiciria repercussion iria cikauma haha ni cikahutia mu Kenya na ngikorwo tariu magithie manje na maundu ma ABC gwiciria mu Kenya no akene tondu ekororone ni ndirendaga cost of living addresswo ugiuge ni ndirendaga ma address health care ukimenya health care ngithia atia tariu ndironire Kenya Kwanza marenda gwikirwo office ya opposition leader tariu ungithie ati opposition leader yuke na tuone opposition ni aingira parliament gwiciria mwena wa
Kenya uko akiuria riu ni ndaki benefit ha agikoma akianjia mwena uyu ungi so ni wega ma open up reke ma invite Kenyans ati riu makimere ati hena isi talk inyu murona niki priority chairo kwarirerio no kaingi no gwiciria kwi indo ingi baseline tari cost of living tutingiuga kwi thaisi a Kenya ground ona magi address cost of living kindu kirahutio mu Kenya so no wega reke ma open up mahingure the venue mauge reke to receive other views from Kenyans nigetha ningiona haria mbere tigakorwo ati he kindu kiega mekuma nakio tugagikora ningi igoti-ini gikirwo iki no leaders ni nyu mura discuss mutinera public ikirehe the views yes na muno makiria mu Kenya wothe ni aragibatara gukorwo agithikiririo na njira nene muno makiria tugingira hari kindu gitagwo Mount Kenya twina atongoria tukugwetete twina mundu gwitwo Cecily Mbarire mheshimiwa governor wa Kurebu twina mundu gwitwo Kimanation Icung'wa mubunge wa Kuria Kikuyu twina mundu gwitwo Professor Thionkalu mwana ule ungi wa kiria wa kindu gitagwo Kenya Kwanza tuliona mundu gwitwo Jeremiah Kioni twina atongoria a Mount Kenya thiini wa kindu gitagwo mĩario-inĩ ĩno ndacuthiriria ngona ta atongoria a matura maria mangi ta marakorwo makire issues ciao thiini wa metha ĩno ya kwaraniria na nikio nginya mundu gwitwo munini wa president kuigua muthenya wa ira na inyuĩ tukorwo tukiheo mĩario icio ikuhĩ nigetha mundu tukorwo tukimithikĩria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua akiuria rũrĩrĩ rwa Kamba Nation hihi mugwiciria hena kindu giothe gi thiini wa mĩario ĩno ya gukorwo makimuguna nona ni ngoria kiuria giki ithuĩ ta Mount Kenya muikari wa Ngema community ena kindu giothe angĩkorwo agĩtĩĩra gi thiini wa metha ĩno ya kwaraniria ni nguga tondu riu issue iria cirehetwo metha-ini kuga they are kind of general issues tondu ni ndita muikari wa Mount Kenya ni ngirendire kuona kwina one man one shilling one vote naona tondu kaingi na ningi maundu ma boundaries ithuĩ representation ni wonete leaders kuma Mount Kenya makiuria niki mutari muraiki uhoro wa boundaries niki tutarona mukiuga ithuĩ tuongererwo constituencies tuongererwo representation so gwiciria haha mundu wa Mount Kenya hatiri area direct issue iria tungiuga riu haha ni twakiona ati ni maigirira issue ya Mount Kenya tondu issue iria cirehetwo haha no tucietire general issues taru cost of living KIBC tutirona ati marehete makauga atiri riu reke turehe maundu ma one man one shilling one vote na onete nginya mubunge wa Kuria Githunguri akiuga ati ona angiheo chance arehe one thing on the table iyo ni agirehe so gwiciria ona Mount Kenya ona leaders uria munini wa president aroria ni wega tuyurie twita the mountain aya matigathie the leaders a Mount Kenya aria me in these committees matigathie how makiroraga ati ithuĩ twi opposition ithuĩ twi government ni mathie makiuragia atiriri ni ndiratwara ki muci kuria ngiumite nigetha tukione tariu tungiona cooperation ya the Mount Kenya leaders makiuga ithuĩ one talk to make sure ni ya pass ni ya one man one shilling one vote how tuguko very sure ati ginya haria tugoka haundo ha reviews cia boundaries ati no tuone more constituencies cio Mount Kenya na nitukuona a better representation na nitukuona also the value of our money tondu ithuĩ population no nyingi na nitukwenda kuona tutiakwa ati bia cirakiheanwo in a general manner yes ni horo wa manai undu cio ntukukindira tondu ni uri horo urehete wari mwari muno makiria na kuririkana kuria kundu gwitagwo Ruiru bara iri hari ku ya basari kuria kundu gwitagwo Githũrai no guko kuhana wathi kuria kundu gwitagwo Juja no taguo turani atiriri kindu kia mbere ningurikana gatheti ya Nation gwiciria muthenya wa Jumatatu na ona kiumia kiria kingi neugaga BBI season 2 kana BBI 2 na gwiciria ino ni BBI iragerio na murango ungi na ikigeragio na murango ungi atongoria itu a Mount Kenya na marahingura maitho kwa makiona ati official opposition leader tore kugwetete hau kindu gitwo prime cabinet secretary eho akirugamira kindu gitagwo prime minister kiria kiari kuo na tumaundu tuingi twiho thiini wa mĩario ĩno no ngaga kindu gitwo one man one vote one shilling ne atongoria twathuririe atongoria matari na wigiririkie kana thina ni ha ne atongoria mahingitwo maithoi ne kuriganirwo turiganirwo aikari akire mai kana ne atia kurathie na mbere kuri atongoria twakorio tugithura thiini wa thirikari ĩno gwiciria thina witu munene ukoragwo siasa na kugayukana every time na mirugamo miruru kila mundu endaga kunyitirira mwena wake ate kwenda kuyuria ithui as a region tura benefita uria wauga
hana tukuona ofisi ya prime minister ikiariririo tuone ofisi ya the official opposition leader no tutire turaigwa discussion ya ati haria ni makihutia one man one vote one shilling na ngwiciria kirithu gitu affectaga muno ni siasa na tukenda kunyitirira mena itu muno tutegwiciria as a region ungirora aya leaders ni kaingi ni fuataga region ici ni wonaga he haria mathiaga makahana tamacemania ona mahura na he haria mathiaga makahana tamacemania ona ungirora ginya taru ni nyonaga Honorable Raila magithii uguo mena CS wa ICT tondu aya ni andu a region imwe tungwiciria ni maikaraga thi makauga atiriri riu apart from kurwa niki turacokia he region itu niki turauga atiriri riu we ni waingira thirikari ni ndi opposition niki tungicokia kuri andu itu tumere inyu ni mwa benefitire na ngwiciria no nginyo na ithu tuhingure maitho uria kuhusu the BBI kana ni BBI 2 no ngirora issues nyingi iria ciari BBI ni ona nicio ciitokinina ungirora maundu ma CDF BBI ni arehete reke twikire CDF constitution ini maundu ma boundaries ni maugite reke tuongerere 70 constituencies in this country maundu ma official prime minister ni ari haria BBI ni gwiciria thaici no uria matakire marakimiiga ina document tugakimira unchi no gwiciria hena andu mahuthirite ugi makauga ngiko mutiahetukirie BBI tukumihetukia kahora na tukumi break down riu ni wega riu leaders a Mount Kenya makihingure maitho makione angiko haria ntwaragiria one man one shilling one vote rekio nayo yuke haha igakorwo ati ici issues ciguthie cihetuke na ithu tukagia a very hard time kuhetukia debate ya reke one man one shilling one vote yuke na ningi maundu ma boundaries no wega marore ati ici talk niki tungicokia na nona Kenya Kwanza ihete majority leader witu na ni mundu wa Mount Kenya so nituramwihoka ati ndagaikare hari ai agicirie ye no politically tondu ithu kaingi twiciragia politically ginya tugathukia wiro uria tukihetwo ni a Kenyans ati ni wega representwo na tukimenye ithu twita Mount Kenya tutiga andu matikaingirie issue ciao maingirie cihetuke na ithu ndire tukarehe debate reke ituhetuke one man tuone haro yari senate ni ukurikana andu magisubmit formulas cia kugaya bia haria mbere tuone haro yari ku ginya debate yo eteanirio yes nega muno mukarendera tuheo merio ya mundu gwitu deputy president Gathe wa Gachagua ni mwerekeri witu twacokererio twire atiriri statement yo nafatie kwa kimeki mwana wa Ikamba na ni president deputy president wa bururi wothe no mundu heruti na haria koragwo umite turanie kana merio nafatie kwa kimeki mwena ucio kana Mount Kenya kana ni twiriganirwo ithu ta Mount Kenya mwerekeri witu mundu gwitu Peter. Nataka sasa you go a step further, muweke siasa yenu kando, msaidie hao Wakamba, muwatafutie maji, muwatafutie barabara. Hii mazungumzo yanaendelea, inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo. Hapo hakuna kitu mongoje, there is nothing for you to wait from there. Sasa 2018 Raila alienda handshake na Uhuru Kenyatta. Hakumwambia Kalonzo, hakuenda na yeye, akaenda akatengeneza deal yake na Uhuru Kenyatta, wakamalizana. Project zote alitoa kwa Uhuru akapeleka kwao. Kuna project alileta hapa Ukamani? Lakini nyinyi hata hatuelewi nyinyi. Baada ya kufanyia nyinyi hiyo tena mkamfuata tena mkaanguka na yeye. Nao ametafuta rais juzi. Hakuja na Kalonzo. Hakuna mambo ya Kalonzo aliongea mambo yake. Yes. Hakuna kitu ya Kalonzo alitaja, aliongea mambo yake, ya mtoto wake, ya bibi yake na watu yao. Sasa hii mazungumzo ametuma Kalonzo. Pale kwa agenda hakuna maji ya Ukamani, hakuna bolea, hakuna barabara. Kwa hiyo mazungumzo nini iko hapo nini Wakamba? Kwa hiyo mazungumzo mambo ya sava ni yenu? Ni yenu hiyo? What is Kalonzo talking there on your behalf? Amepatiwa agenda na Raila. Akitengeneza agenda na Uhuru na Ruto hakuweko.
Ngatho cia mwanya muno makiria mwereke itu Fita wa nyina wa Fita nĩ ũndũ wa gũtũhe mũtaratara ũcio. Kĩũria kĩu aroria mwena ũcio nĩ akĩũrĩtie Mount Kenya, kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa, na hiyo gĩcokia kĩũria kĩu tũrania atĩrĩ kwĩna kaunti cigũkorwo cikĩongererwo kũrĩa andũ megũtwo Teso na marenda gũkorwo gũkĩgayanio kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Migori, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mount Elgon, kwĩna kũndũ gwĩtagwo Trans Nzoia. Mount Elgon ĩkorwo ĩkĩgayanio ĩtuĩke Trans Nzoia na Bungoma County. Wathiĩ kũrĩa East Pokot County kũgĩe ĩkorwo ĩthe 51st county. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mwingi, kwĩna kũndũ gwĩtagwo Gucha, kwĩna kũndũ gwĩtagwo Kisii nĩ marenda ĩgayanio, kũndũ gwĩtagwo Subataguo na nginya kũrĩa Naikuru, kũndũ na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ijara. Na gũkũ rĩu kũgĩa kaunti ĩngĩ ĩgwĩtwo Nakuru West County. Tiga Naikuru ĩraiguĩka ta ĩrahutia rĩngĩ mũgĩkũyũ na njĩra ĩmwe kana rĩngĩ, no twarora kũrĩa mapu-inĩ twĩna PM nĩtũronaga Naikuru kaingĩ na kaingĩ ĩragwetanio na kĩndũ gĩtagwo the North Rift. Hihi mũndũ gwĩtwo mũnini wa president tũtirĩ tũraigua akĩaria ndereti ĩno, Kimani wa Ichung'wa atongoria meri ĩno tũtirĩ tũraigua akĩaria ndereti ĩno, atongoria mena ta mũndũ gwĩtwo Cecily Mbalile tũtirĩ tũraigua mĩario ĩno. Atongoria aitũ nĩ maitho mahingĩte kana nĩ ithuĩ tũtarona ũrĩa marona? Ngwĩciria na nĩ kwarĩ na question tondũ nani ndakĩrĩ kũrĩa Sagana nĩguo, na kũrĩa Sagana makĩheo marie gũtirĩ mũndũ wakĩhutirie harĩa ha one man one shilling one vote, na tũkĩiguaga atĩ nĩ kwarĩ na mũcemanio rũcinĩ rũu na ambunge na president na deputy president na makiuga atĩ matigakĩarĩrĩrie discussion ĩyo. Ngwĩciria nĩ wega ona mũndũ wa Mount Kenya aume arore rĩu amenye atĩrĩrĩ haha andũ maregucĩria mwena wao nĩguo. Haha ngwĩciria mũndũ arebanga akarora ũrĩa njugire niĩ ndĩracokia kĩgwitũ na nĩ wega tũhingũke maitho, tũtingĩkiuga atĩ he muonere ũngĩ menaguo tondũ ndũngĩkorwo na muonere wa gwĩthũkia region yaku, ndũngĩkorwo atĩ region iria ingĩ ũrĩa wauga andũ nĩ marakĩrora ũrĩa kaunti cingĩgayanio na kaingĩ ũngĩrora kaunti icio ciragayanio nĩ kaunti iria cikoretwo cikĩ ugakora atĩ hena andũ makoragwo marginalized. Wathiĩ kaunti ingĩ ugakora yes gũkũ kwĩragwo nĩ Nyanza, gũkũ gũkerwo atĩ nĩ community ĩno ĩkoragwo, no hena community ingĩ ta Kuria na Teso cikoragwo cihinyĩrĩirio kũrĩa, na nĩkĩo ũrona cikĩyũkĩrĩria cikauga atĩrĩ aca ithuĩ tũhei kaunti itũ nĩgetha ona ithuĩ mũgĩtũiguage. Yes, gwĩciria nĩ wega ona Mount Kenya tũgĩcirie ta rĩu ithuĩ twĩna county ci populated, yes highly populated, na kaingĩ ona kaunti ingĩ ũraigua hau cikĩgayanio ũngĩthiĩ ũrore population density ni population ĩ thĩ mũno, no ũngĩrora gũkũ gwitũ county gũkũ Mount Kenya tondũ county yoka mbeca nĩ cioka, nĩ mwagĩkorwo na devolved, mwagĩkorwo na county kanyu mwagĩa leadership, so nginya representation ya increase. So nĩ wega tũgĩciria atĩrĩ tũrakĩgucĩria ha in this discussion. Ũrĩa wakĩũria mũnini wa president athiĩ ũkamba-inĩ nĩ aramoria atĩ inyuĩ mũra benefita, no gũkũ ta Mount Kenya tũtirĩ tũraigua discussion ĩyo atĩ ya kwĩyũria atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiratongorio nĩ majority leader, ithuĩ tũkĩrorete tũrakĩ benefita tondũ ũrĩa njugire ici issues nĩ general issues, cost of living ĩrakĩhutia Mũkenya wothe, no rĩu andũ manjia kwĩgucĩria na mwena wao nĩ wega ona ithuĩ tũikare thĩ ũguo deputy president aroria ikamba tuyũrie tuta Mount Kenya atĩ ici twĩ nacio no nĩkĩ tũgakorwo na benefit. Tarĩu angĩkorwo atĩ no Naikuru ĩragayanio, no ũrĩa ndakwĩra kaingĩ kaunti ici ũraigua cikĩgayanio nĩ kaunti cikoragwo na communities nyingĩ, na rĩu wona kaunti ĩkĩgayanio ĩkoragwo atĩ nĩ he community ĩrĩa kwĩgucĩria region yao, kauga aca ithuĩ turona ta twĩ marginalized tuhei gaka ga part. So kaingĩ nĩ wona kaunti nĩkĩo Mount Kenya twĩ very comfortable tondũ kaingĩ wathiĩ Kiambu wathiĩ Nyĩrĩ ũgũkora ithuothe tũrakĩaria rũthiomi rũmwe, no nĩ wega tũgĩciria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũtaregucĩria ona ithuĩ tũkĩigua atĩrĩrĩ Kiambu nĩ yakĩneneha hanini gayai haha, Nyĩrĩ nĩ yakĩneneha hanini gayai haha, tũgĩkonaga kaunti kangĩ nĩgetha nginya representation na mbeca cikĩingĩre Mount Kenya. Nĩguo. Yes. Kĩũria gĩakwa nĩ ũhoro wĩgĩmania na ũrũmwe wa Mount Kenya na nĩ wagweta wega mũno makĩria wa ũhoro wa kũrĩa Sagana, na hihi no tũcoke thutha hanini tũranie kana mũcemanio ũcio warĩ general kana warĩ mũcemanio witũ, tondũ ndeciria gũkorwo wĩ mũcemanio wa atongoria Mount Kenya no ndonire tarĩ mũtongoria wa mũcemanio wa andũ othe, nginya ngĩona gĩikaro kĩa andũ megwĩtwo ma minister gĩgĩtwarwo mwena ũcio, na kĩũria kĩngĩ gĩkoretwo gĩkĩũranio mũno makĩria rĩrĩa president oka thĩinĩ wa Mount Kenya
nikira korwa kirehe thini wa Mount Kenya ni kuretwo ndiuka ni kuretwo kirumira maundu ta macio ari mwena wa Githii muthenya wa kindu tukiumia no ni maundu maria kuri gitiga ku horo wa mabarabara maundu maria mangi ari guku thiko ithatu na ni tugukorwo tukiringithania hi icera riake na kuria Rift Valley kuria uko akiri na kiambiriria icera riu turania atiri Mount Kenya he kindu iraguneka na thirikari no tiga haria twakorirwo tukirwo na twaheo CS twaheo PS twaheo kiria kingi thini wa kindu gitagwo development nturahota korwo be development abunge itu MCA itu atongori itu ni marahota gukorwo magikinyira maundu maya gwiciria kwina challenge Mount Kenya tondu ungirora kaingi andu maugaga president oka Mount Kenya uko ithu tuka kugoca na kuingira kanitha no athie in other region tondu ungirora his first visit kuria Nyanza ni atigire project ingi nene muno tukiuga project nene so gwiciria hena challenge tondu ungirora project iria cirakira unchiru niguo ona andu ni marakiuria ino ni project ya kiraunchoi kana ni carpeting tondu ungithie nginya bara ingi cirakira unchago ni carpeting ona ti ati ni ria new road ya githondeko handu ya githie kurauncho no ngwiciria president hindi wari Sagana ni eretheire maundu mangi maingi no thina ngwiciria wina government ino ni kwirirwo na mukaga kuneo niyo challenge ngwiciria onayo twinayo Mount Kenya ati twahota korwo ithuĩ tura live on promises na angĩ maka live on development ati ithuĩ turarora kiria twerirwo tukerurwo ni mukureherwo ni mugwika no in the long run hatiri kindu turona gikigucirio turona o project ingi record project ati cianjirie thirikari iria ya Uhuru tondu yakirika aya me wathanini igoka kurauncho no ngwiciria kiria twagirwo kuona ni new project na ni wega nginya wa leaders magiukire tondu taru hindi ya twakire Sagana kiria kiari gikorwo ho yari korwo ta discussion ikorwo ati ginya the members of the public ni maheana views makauga atiriri itu ta Mount Kenya turona mutuhinyiriirie haha turona no muthondeke haha tondu makiuga mucemani ucio wari wa ginya grassroots leaders ni maki invite public no he haria ni kwa kiri na mucemani wa leaders haria mbere no ungirora ginya aria makiheirwo kwaria tondu no andu atatu makiaririe tondu majority leader agitirwo akirwo we gite MPs makiwave gutire MP ungi wakiaririe COG agitwo akirwo we ta magavana makiwave gutire governor wari deputy president akiingira akirwo nawe kiarie na andu aku hau niho okagiria ACS agokiria the PSs no ni wega twicirie atiriri isi development ya Mount Kenya ni turamiga i priority ginya leaders aitu tondu he leaders ona makiheirwo marie thiku icio president arari guku na maundu maria waigwa mundu aria ugakimaka tondu mundu aheo arie hemwe wakiugire kuri ugo Kiambu MP wa kuri ugo Kiambu town akiaria na akiaria miario ingi ginya andu makirigwo uyu tatwagireheire mutongoria uri kwa so ni wega tukimenye priority itu tutikahane ta andu marahana beggars ati ithui tura focus muno na kanitha project citu iria turarehe turoka maundu ma kanitha muno na ngwiciria ni kiria njugaga kanitha ni njega no kanitha ni end product to tariu we ungiona project APCA na yo thia Catholic hatiri kindu gia guteithia nayo project tondu yo ni project ya kanitha ingi irio tathiaga so ni wega Mount Kenya leaders ona oru mokire na mamenye gwiciria gu correct mundu tikuhitia kwira mundu haha tutirathie wega ti ati ni ku mumena wake mumena ni tunire atongoria ngita MP wa kuria githunguri hindi no gwakona finance bill makioya makiuga riu asa ni ndonero ni ahinyiriria andu ni ndoya step back so gwiciria ni wega ona Mount Kenya leaders maje uko bold tondu twahota gwekora handu horu andu magithii meguciirie no menya aria ni marakiona ni community yakwa iraki benefit ate na makameiga methaini nikio ndakwira kaingi ungirora miario ya leaders ginya kuma tha region ni mathia makanyitana no ithui tuhuranaga kuma rucini ginya hwaini aya ni megucirie Jubilee aya ni magaire Jubilee yathi mwena yeri aya ni maugire ithui twiroyo guku kwa Uhuru ithui guku kwa Rigathi so ni wega ta Mount Kenya tugicirie ona haria turathie mbere tugakorwo ati after 5 years tuko twacokio project
Tugaikaranga tukaigua bara ya Thika Road ni ya rauncho ringi ukarigwo riu ino ya kirauncho ki kumbe no to pothole marakirorire marathinga na marauga riu twagia kabara ingi yes reke tuikare haha Mount Kenya no wagweta kindu gia bata muno mukiria mweshimiwa wa kuria Githunguri Gathoni wa Mucoba aruire bare wika akirwa na mwana wa thirikari ari thirikari-ini na tukiona uria maundu magikirikirire no na ukiri ugo no tuge ni njamba ya kirima turi hau turani horo igamene na gucokanira gwa kirima toguo auga ni makamuingi koyaga ndiri no arora nyumba no ule ukiragwo ati nyumba ya Gikuyu na nyumba nini iciragwo tuku matiracira ndie ndaigua mucemanio wa kirima ndie ndaigua mucemanio wa Gema ndie ndaigua mucemanio wa atongoria a Gikuyu mari wika na ona makia kuiguithania tungicoka hari uguo thiini wa atongoria ri angi ta ndaraikarite gikaro na mundu akageria kunjorera mbica ya kuria kundu gwitagwo North Rift warora atongoria cio nginya aria mahura president uria wiho macokire magikira amo makiheo mawira ona aria matahirwo wira magiko makimusupport na ukome thutha wake turi na president wa kana wa bũrũri wa Kenya mundu gutwo Uhuru wa Kenyatta tuona mandu aria maragithie na mbere the Rift iria gatagate wake na mundu gutwo deputy president Rigathi wa Gachagua hihi no ukorwo wi voice of reason gatagate ga atongoria eri na atongoria aria mari kuo tondu riu kuhanite ta kwina hardliners amiena marathie na mbere gukoma gikomorania na kurwa na ne ukorora nginya horo cio wa man one vote one shilling ona atongoria aria marawaria na guku icagi-ini marawaria na guku mathiko-ini na kuria kungi no thiini wa bunge ndie ndaigua mundu urehete petition ndie ndaigua mutongoria urugamite akarehe billion nigetha ikorwo ikihituka kugerera thiini wa bunge ni turaria na tukauga turi ingi ta mwena wa kirima ni thio ingi bunge ya senate ni thio bunge ya kindu gitagwo bunge ya gibũrũri no hihi urumwe uyu he undu uratuteithia naguo kana turi o ingi tu nigetha turugame na mundu tuheo kiria turaheo uhoro ugathirira hau thutha wa githurano kiria ingiuga gwiciria ndiu kana ni gwitigira ati ithuĩ twahũra nĩtũgũikio nja ya thirikari tondu ungirora kaingi MP ni ndiona ta MP agũkũ makoragwo bold enough kurehe issues iria cira affect andu wao nginya kuria ground ithuĩ twendaga gũtinda haria ha nimwaheire president kura nimwekire na nikio ndirauga ni ndigwiciria ati gucorrect mundu ni kuhitia ingi umuthi ingikwira aca haha ngawe mutiratutwarithia wega ndinakwira ati ni ndiragu support ndakwira aca tucenjie gaka gacira tugere nigetha tuthie njira ĩmwe no ngwiciria kiria ni nyonaga gũkũ Mount Kenya tutikoragwo nĩo bold leaders ati mundu ũgũkirerwo atiriri aca ithuĩ tutigũthie direction ĩno tũgũthie direction ĩno ĩngĩ nigetha niĩ mũikari wa gwakwa ngĩmũtwarĩre kĩndũ ngĩmwĩrage ati niĩ ndapucire kĩndũ na ngwiciria ningĩ ĩno political difference ũkona ithuĩ anga nĩtũgayũkaga mũno ũngĩrora leaders other region maingĩra omajagia gwe consolidate makaja gunyitana ona aria we wagwire wari mwena uri ungi ngagwitanga kuria riu urenda tugithondeke thirikari atia na niguo wauga nginya he other leaders marakiheo nginya mawira tondu na ungirora kwanza muno Rift Valley hindi riu monire ithuĩ tuoya president ono gucoka na thuro matiaragia muno makiurania atiriri riu ithuĩ twita community twita a region tura benefit atia reke twibangie mawira makiumira haha na ni ukionete nginya kwina iyo ati nginya opposition ya ati we ta bururi ugitwikire community imwe no ya ni andu mathire magiciria atiriri riu ithuĩ tuoya thirikari na thirikari ino turamiethete muno reke riu twibangie nayo magicoka makiona riu reke tuhe andu aitu mawira so no wega gwiciria Mount Kenya kiria nituhuranaga muno siasa up and down tutikoragwo na time ya reason together ukiuga atiriri yes niwakihurana no turahuranira ki turahuranira andu itu ma benefit kana turakihurana we benefit na ni benefit tondu gwiciria iyo niyo tumaga leaders magayukane ha Mount Kenya ati mundu areguciria mwena wake we uragucia ugitwaraga Kenya kwanza ni ndiragucia gitwaraga Azimio ukariganirwo giki no kiama ino no vehicle iria we waingirire ugithie githurano mundu uria waguthurire haria ground yendenda kumenya we ni akuheire kura ndarenda kumenya we uraria ki yerenda kuona atiri ni fareria waugire ni ugwaka no wa miaka ni thibitari iria waugire ni mukurugamia ha ni mwamirugamia no ithuĩ kiria twikaga ni twendete siasa aroto siasa ukona nginya hindi no kurari na migomo ati ndiuyaga mburi ciao ni ciiru no ndurwaigua ati kuria Kalonzo ni kwa Kalonzo ni kubunjirwo anga no kwa iyo ukona
twina a lot of political interest tukariganirwo the economical interest ona ngira nginya county cia ta Kiambu wigua ku ati cash crop ni leadership yani ni utongoria tondu kaingi ni ngucanio ona gutari kuraseto ona mutari murarizon mutari murekondu ni muhuranire na gwiciria ni wega tugicoke twicirie turagethie ha ni tugithiete wega as a region tureguciria mwena uriku tutigako blind ati twi thirikari-ini kumbe ithuĩ twi mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩa tũtarĩ tũrerwo atĩrĩrĩ wega cira gaka tondu na ningĩ ngwĩciria andũ nĩ makoragwo metigĩrĩte unity ya Mount Kenya nĩ ũndũ wa numbers nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũngĩka tũngĩnyitana tondu twĩta as a region niĩ ngwĩciria ona tũngĩnyitana as a region we are very powerful in terms of even economy na maũndũ marĩa ithuĩ ũrĩa twĩkaga maũndũ tũngĩnyitana hamwe no tũkorwo a voice of reason na no tuonie community ingĩ atĩ rĩu ithuĩ hena kĩndũ twauga na ona kĩroki kumu affect aiko matigũibuata niguo gwenda tutirihe tondu mathaa maitũ ndona nĩ mathira na mũndũ gũtwo PM nĩ njũĩ nake na ndereti ya mwanya mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgĩmainie na atheism thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya arĩa matetĩkĩtie ũhoro wa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ gũtũhega comment ũkĩrĩkia ka ũhoro wa atheist nĩ njũĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ aragũthikĩrĩria tũkĩrĩkia sekondi ta 30 na ũcoke warĩrie tongoria ndonire ngathĩti-inĩ ici mũthenya wa gwĩciria wa iyo ekereria ũhoro wĩgĩmainie atĩ kwĩna new crop of leaders nĩ inyuĩ Bwana Mũtitũ mũndũ gwĩtwo Faris na atongoria amwe kũrĩ kuo mũndũ gwĩtwo Kimani wa Ichung'wa mheshimiwa na atongoria ingĩ mũno makĩria Karungu wa Thang'wa seneta wa kũrĩa kwanyu Kiambu na atongoria ingĩ mũno makĩria nginya kũrĩa twathi kũrĩa Nyandarua na kũrĩa kũngĩ kwĩna atongoria new crop arĩa mekuo tamarĩrie no mere nĩ ihinda rĩa gũcenjia Mount Kenya na mekũmĩcenjia na njĩra ihana tondũ kũroneka ta kwĩna irima rĩnene mũno makĩria rĩatigire rĩenjwo na nĩ kũrariga no gũkorwo akĩrĩthika na ihanya. Kire ni ngwira atongoria nĩatĩ nĩ ihinda twita mũndũ wa Mount Kenya tunyitane kwanza twambe tucoke thutha twĩũrie tũrathiĩ kũ tondu tũngĩaga gũ plan no gũ fail tũgagĩ harĩa mbere eke twambe tucoke thutha tweherie political difference twĩũrie twita region ithuĩ benefit itũ he thirikari ĩno nĩkĩ tondu niĩ na makaga kũigua atĩ wathi handu mundu araheirwo wira ukoria uyu araheirwo niki ati ararehirwo ni mheshimiwa fulani na ucio mheshimiwa ona ndari thirikari-ini we muona opposition no ni kuga atiriri andu ni marabanga andu ao so reke twita leaders na aria leaders me elected na me ina higher seats reke macoke thutha me urie ta a region ya Mount Kenya the benefit itu niki maikare thi marie ta a voice of reason reke gwitwo mishamanio neutral iria titi siasa twathie kuhura ti mundu twathie kuhura reke tweherie andu riu tweherie uhuru tweherie tuyurie riu ithu twita region tureguceria mwena uriku na ginya to the young people na to the young leaders reke twaje unity as early as this age twe young tondu kaingiona ithu tuthia tukahurana no na tutire turakura nie ngathie ngakorwo ati nie ndira support Jubilee ngakora Mutitwe mwena uri ungi wa UDA yanjia kumuhura muno na ona tutire turathie handu so ni wega ona ithu twita young leaders twicirie ni ha tungigoka ugateithia region itu na region itu igateithika twa unite twarie a good voice na twecirie a voice of reason turore maundu ma development turore maundu ma representation turore education gukwira boost kate na economy itu. Asante. Yes gire kireke gigeithie members akwa haria kuksa tondu ngia ko recognize na njui magitwirorera no ngohetetie muno. Yes na aikaria kuria gwitu Kiambu county na mwena uria witu wari muru bibilioni yes makigeithike. Asante sana wacoka ku bibilioni ugeithania muno na ndereti ira iracokereria ni horo igimainie na kwitikia Ngai kwi andu mateteketie ni kuri Ngai na ni kuri ngoma we mwana uriku ni mwana wa Ngai etikitie ni kuri Ngai niona muthe wakwa ni pastor twangiigua ati tegwitikia no arigwo muno no ningi na kauga tutingia kuga ati tutietikitie unginyita mundu ucio umutege haria ukuigua gita Ngai nyingi muno so wega mundu ma religion ora ikondu ragitikia
uyu wa Christianity wetikia hena force neguo igikoragwo guku igitwara maundu uria magithiaga nega muno makiria twacokia ngatho muno makiria bwana Harrison Ng'ang'a na neje ritwa riu gukiringithanio na rio ri kwa gukorwo na rio rikirekeire utungata-ini tugacokia ngatho cia mwene muno makiria na riu PM no kwa gicokeria mudogo to Macharia Ben Jeff Muna Kimani Ann mudogo to Anthony Gacunga Dr. Hook mudogo to Peter Gacocco Kiruthi wa Bui Mutito wa Njoroge mutongoria witu na munene witu mudogo to Marigia Munywa Pablo Mmoja kama Msenangu gatagate kandu ingi muno makiria tukagwa ni ngatho cia mwanya muno makiria na guthie na mbere na gutwirorera na ndikwenda muhutie mutambo tondu nderetie racokereria ha ni ndereti hio muno makiria ya ohoro ukigi maini na kindu gigwitwo aria matetikitie ungai atika ni kuri ngai kana ni kuri ngoma ni ndiragutira kiuria kiu we urie na wicokerie no ni njui undu ucio ni gukorwo kimulikwo muno makiria twina Reverend Edward Karanja wa kanitha wa PCA na twina mundu thuri ugwitwo Samson Ng'ang'a one atheist ndetikitie ni kuri ngai kana ni kuri ngoma oka ni gutariria gitumi na niki akoragwo agitikitie na hau no tuko tugikinyia mundu ugwitwo PM abari ya mera no aracokereria na kunokoreria iria cikire thiini wa nderetio tucemanie ona ciahanda thaa 7 tukimurika maria megukorwo makikihanikite tukimanye haria bururi ukirugamite na gwendithirie muthenya wihuritwo na mwago tucemanie mathaa macio mangi ndukahutie mutambo PM aracokereria Gatatu gaka thiini wa tabarira ya Ruirigo rwa wendo na muthenya wa umuthi wenda tukorwo tukiingira thiini wa ndereti-ini ya uhoro wigie mwana wa muiritu